Rĩrĩ thĩ yothe ĩrathiĩ na mbere na kũrongoreria ihoto cia arĩa marĩ na mawathe, gavana wa Tharaka Nithi nĩacakaĩte kuonwo na thengia wa gũkorwo kũrĩ na mawatho ma gũthaitĩra ihoto cia arĩa marĩ na mawathe. Thirikari ndĩrĩ ĩrarĩra mĩtaratara mĩiganu ya gũkinyanĩria mawatho maya. Wameshindwa na teknolojia ya kutengeneza kadi ambaye majangili hawezi fanya faking ama kufanya imitation, kwa sababu ile changamoto iko ni kwamba ulikuwa unapata mtu kuna special card, alafu unapata kuna mwingine ambaye ana disability, anaenda anatengenezewa kadi nyingine huko hali inaitwa River Road, na hizo ndio zinakuwa mingi kuliko zile za kawaida. Muthomi orĩtie thirikari icokererie mũbango wa kũhe arĩa marĩ na mawathe kadi ya gũtambũrĩka kũmahotithia gũkinyĩra motungata ma thirikari kũrĩ arĩa marĩ na mawathe. Hiyo kadi inachukuliwa details zake zinaenda kule Nairobi kwa National Government wa ile Council of Disability, inatengenezewa kadi special ambaye itawezesha wewe kupata waiver katika tax, kupata huduma ya bure kwa hospitali zingine na mambo mengine ambayo ina consideration. Lakini hiyo kadi imekuwa mateso katika Tharaka Nithi County na Kenya mzima. Muthomi uria warĩtie arĩ mwena wa Kathwana ũkũngũĩri-inĩ wa mũthenya wa arĩa marĩ na mawathe augĩte watho wa kũgũithagũithĩria igoti arĩa marĩ na wathe no ũkinyanĩirio no ũhũthũ kũhetũkĩra kadi ici. Let us get a solution to that problem. Kama tunaweza tengeneza passport ya watu wa kawaida ambaye haiwezi kuwa faked, it cannot be very hard to get a special card for disability which cannot be faked. Hakĩrĩ ũguo augĩte makĩria na kũheana tũkari twa gwĩtwara kũrĩ arĩa marĩ na wathe wa magũrũ, thirikari ya kaunti no ĩgũthiĩ na mbere na tabarĩra ingĩ cia kũhotithia arĩa marĩ na mawathe gwĩkũria. Give a special consideration in getting that technology ambayo inaweza tengeneza kadi ya disability katika Kenya ndio watu wetu wasaidiki. Agĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.